kaunti-inĩ ya Kwale kuria muthenya wa rucio kuma rwatema magakorwo magiturehera imwe kwa imwe maundu maria marakorwo makihanika kaunti-inĩ iyo. Imwe kwa imwe tuthi kaunti-inĩ ya Kwale tunyitane na andiki aitu a mohoro. Thegio muno wa Karura wa Nyoto kuma imwe kwa imwe thiini wa studio cito haria Dennis Prit ni undu wa gugikorwo mugitwarana hamwe na ithuĩ oro ndumwe na mwiroreri wa Inooro TV muthenya wa umuthi wa tariki 19 mweri wa 10 mwaka wa 2024 na ukiririkane muthenya wa rucio ni tariki 20 ikiraka ria 61 ria mambura ma Mashujaa niguo tugakorwo tugikũngũĩra thiini wa kiharo gia Kwale Stadium guku mwena wa Kwale County na thiini wa gicigo kia ubunge kia Ukunda nikuo tukire muthenya wa umuthi tugikinyire tene meharĩrĩria mothe ni marĩkĩrĩru na twagikorwo tukithie ikinya gwa ikinya uria maundu magagikorwo makihana wega muthenya wa rucio na nguririkanie mwiroreri wa Inooro TV ni ati kiharo giki kina uhoti wa gukua makiria mashabiki kana muingi ngiri 10 muthenya wa rucio President William Ruto agitanyo gukorwo agitongoria mambura maya ma mwaka uyu na mwaka uyu makire na muoroto munene kana thimu ya mwaka uyu ni uhoro wigie kugacirithia waki wa nyumba cia raithi ndire waika mwena uyu wa kiharo gia Kwale Stadium ndena mundu wakwa Wangui wa Mwangi no twagitinda nake muthenya wa umuthi na gukorwo ni tugicerire kundu gitiganite no twagitinda kiharo-ini giki arauga ndaraigua heho. Thengio muno agicimo na ni thengio wa Karura kuma studio twiguko ni undu wa mwiroreri wa Inooro TV gutigirira ati muthenya wa rucio mambura maya ma Mashujaa ati gutire kaundu ona kamwe gakamuhituka timu ya Inooro TV twambite kambe guku nie na gicimo ni undu wa gugitigirira rucio maundu mothe ne magakinyanira hihi no kuririkania mwiroreri wa Inooro TV ati gukorwo mambura maya mokite guku Kwale County ni undu wa mwanya na wamukiritwo na gikeno kinene muno ni undu a county ino ya Kwale muno ni gukiririkana ati gicwaini kuri na miena iri kuri na mwena uria ungi wa rugongo kuria gukoragwo Mombasa County, Kilifi County na kuri na mwena uyu ungi wa muhuro kana South Coast kuria hihi gukihanaga ta hihi gugitigitigitwo na thutha uguo no ngikwira ni mamukiretie meharĩrĩria maya mothe ma Mashujaa muthenya wa rucio kuria thirikari gaikorwo igituga jamba citu cia bururi na ni wega tukiririkania mwiroreri wa Inooro TV ati hihi mambura maya ma Mashujaa makiambiriria ri twakoragwo rimwe tukirora andu aria mekite maundu ringi hitandwa mau na ki no riu ri thirikari ni thiete ya ndandurite igakorwo ati ndi muthenya wa gutuga mundu wothe ukoretwo agika kaundu karahutia muturire wa mukenya ungi na njira ya ku undu positive reke tukiuge na ni undu wa gukorwo tugikumenyithia uria kuragithie mwiroreri wa Inooro TV thirikari ri ni gathikite mitaratara yothe na hau kabere maafitha anene a thirikari matongoretio ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura o hamwe na maafitha anene thirikari ni magwikinyitie guku magitigirira mitaratara yothe ni mikinyaniru na ni maranyita Kenya othe muno aikari a guku gicigo guku ruriri ruria rwi ngumu muno ni Amijikenda makoragwo me Adigo na Adigo na Duruma Duruma na ingi muno makiria ni tuguthie na mbere tugithomaga maundu magitiganite no kiririkane ati ni mambura maria maroka thiko nini tu thutha wa githagathago thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza koguo rucio muki wa guku thiini wa mambura maya tugakorwo na ciuria nyingi na iria a Kenya metereire gukorwo makiuria ni kuri na ndeto ciragikinyanirio andu aya na aya ni magagikorwo magiuka ni tugweterera tuone uria gugaikara no ni ati meharĩrĩria mothe o mwiroreri wa Inooro TV ni gugitigirirwo akimenyaga ati ana muikari wa guku ririkane county ino ya Kwale ni imwe ya county iria nini muno thiini wa bururi wa Kenya ina andu matakinyite milioni 1 yothe kiharo giki no igwa kingikuwa andu 10,000 peke yake no gukiringana na governor wa guku Kwale uria okioikaine ta Fatuma Achani ni akiugite ati kiharo giki ni giguteithia mbeũ njithe wa mbere ni undu wa mathako wa keri ni undu wa unduire wao na ningi barabara ciothe cia guka kiharo giki no wakiona ni thondeke wega ni njikire rami ni njikire kabro koguo maendeleo ni maingi maria mokite na icera riri ria president muthenya wa rucio na ni ukionire nawe ni ugukiaraniria na atongoria matiganite muthenya ni undu wa gukimenya uria mifango na meharĩrĩria ma igongona riri rikinyite tuthikiririe miario ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura hamwe na maafitha angi a thirikari thutha wa kugĩa na mutino wa kũgwa kuma mũtĩ igũrũ na kũgĩa na nguraro ciratumĩte guoko
The hero that I want you to join me to celebrate is President Ruto. And I will tell you why I want us to celebrate him. The president argued that we have an economic model which is a pyramid where only few people at the top have wealth. The idea of decentralizing national celebrations has come in handy because it speaks of the spirit of the 2010 Constitution. Na wakaribisha nyote mje mfurahie, muone mandhari ya Kwale, muone mazuri. Hii Kwale imekuwa voted the best 8 years consecutively kwa mambo ya ufuo mzuri kabisa ambao na white sandy beaches. Kwa hivyo tunawaomba waje washerekee, wajivunie, wajione mazuri ambayo yako ndani ya Kwale. Na pia wajione uongozi ule Kwale, wajione vile ambavyo devolution imefanya kazi katika nchi hii. Na iyo nĩ mĩario ya atongoria amwe arĩa magĩtigĩrĩria atĩ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku wega mũno makĩria, na nĩ tũrakĩonire nginya jeshi cigĩtongoretio nĩ CDF Charles Kaharĩri magĩtigĩrĩra atĩ jeshi yothe nĩ yakorwo ĩkĩharĩria wega nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra mambura ma mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo magĩkinyanĩire wega. Na mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria kĩroko tũgagĩũkĩrĩra gũkũ ndĩraigua twerwo nĩ director witũ tũkaroka gũkũ thinacara cia rũcinĩ gũkũ kaunti ya Kwale nĩ gũkurĩte kĩroko rũciũ. Tũratanya gũtigagĩkorwo na mbura nigetha tugikorwo tukiengereria mwirori wa Inooro TV maundu mothe mega. We urakũngũĩra Shujaa ũrĩkũ kana rĩkia? Ni Shujaa wakwa muthenya wa umuthi kana muthenya wa rũciũ ri ni no ngũngũĩre mwiroreri wa Inooro TV na ndimwire rũciũ mũtambo-inĩ wa Inooro TV nigetha rĩrĩ maũndũ na marĩa mangĩ atakĩoĩ megie Kwale County ri niĩ Wangũi wa Mwangi kuma gũkũ ri tutigagĩkorwo tukiambĩte hama nigetha tutigĩrĩre gũtirĩ kaũndũ na kamwega kamũhĩtũka na nĩ twamũmenyithia maũndũ mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha onake ona kũrĩa guothe arĩ kaunti cia Inooro kana bũrũri wothe harĩa warũma aigue onake ta mwaga ũyũ wothe auma gĩcunjĩ kĩaguo. Ndikirira undu ungi wa gukiuga hotiga gukiendekithiria mwiroreri witu wa Inooro TV hwaine wa mwega na wa kurura gukihoka ati ni twagikorwo tugikumenyithia mamwe ma maundu ma bata maria turagitanya muthenya wa rucio, na ningi ni turagitanya nginya uhoro wegi uteti haria bururi urugamite haria kirima kiri maundu maingi tu maria maragithie na mbere. Koguo ni mamwe ma maundu maria tugakorwo tukirehera mwiroreri na tugakorwo tukimurehera imwe kwa imwe kwambiriria kiroko nginya mambura maya mothe mathire. Utangiri na undu ungi wa Ngui nie njitagwo Gĩcimo Joseph. Na niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwangi kuma kĩharo-inĩ gĩa Kwale. Gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Matuga, Kwale County. Tucemanie mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho mũno Wangũi wa Mwangi na Gĩcimo Joseph marĩ kũrĩa mwena wa Kwale. Nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ maitho mothe magakorwo me kũrĩa mwena wa Kwale nigetha mũtũmenyithie ũrĩa